Gicagi-inĩ kia El Nino kaunti-ini ya Nyandarua, nyina wa Perisi Nduta, kairitu gokuru wa miaka 11 na ruo rwa muciari arerorera mwana wake o muthenya akirio ni kansa ya iromo iria rite gicunji kinene kia iromo ciake, no hatiri undu munene angika tondu ndari na uhoti wa gwetha uteithio mabururi-ini ma nanja. Murimu uyu wa Nduta wambiririe o kaundu kanini tondu ambiririe na kiromo giake kikiumira tari gathundo, ni ngiciria ni uria mundu ombokaga kana uria mundu agia karonda ka homa, agicoka o uria turaikara noguo murimu ucio wake urathii unenehete, na ihinda riria turaikarire nginya turatuika ati ni kumenyeka ni murimu uriku ni tugiikite muno. Giki nikio kigiriko kia Kenya makiria ma 40,000 aria marerikana ati mena murimu wa kansa, na makiria ma gicunji kia 70% kia andu acio makiremwo kwamukira urigitani uria wagiriire ni undu wa thogora wa kuhurana na kansa, na riu atongoria kuuma Nyandarua marenda murimu ucio wanirirwo ta murimu kimiri. Ni njui ni turarehe bill thiini wa bunge ya ku declare cancer as a national disaster, na niguka niroka he umwe witu winayo, na ithuothe ni tukumisupport. Kiumia githiru ni turateire andu 8 na hari andu acio 8 turarikirie kuhuruka, 5 ao maroragirwo ni murimu wa kansa. No bara-ini ya kuhurana na murimu wa kansa, anyiti itemi sekta-ini ugima wa mwiri maroiga ati thirikari niyo iragonderera wira-ini. Mwaka-ini wa 2011 bunge ni yahitukirie watho wa kuhurana na murimu wa kansa, na watho-ini ucio ikiendekithia guthondekwo ceceni ya guthima, kurigita na gwethera kihonia murimu wa kansa. No miaka 7 thutha ucio watho ucio no rukungura thii na mbere na kungania library-ini ya watho. Arigitani makoretwo makiuga ati ceceni teo ya kansa ina ceceni nini kaunti-ini no irute wira kihinyio handu ha kugura macini kuuma mabururi-ini ma nanja, nyingi ciacio ciina utaramu wa kuhurana na kansa muhituke ni mahinda no tangiteithiriria rwaru na njira nene. Marongerera ati thogora wa kurugamia ceceni teo no ciringi bilioni 20, no macini maretikia ati itirateithia na njira nene bara-ini ya kansa ni cia ciringi bilioni 40. Kuma riria mwana uyu ambiririe thina ni twikite harambe nyingi biu, na riu ona ni nemetwo kwira andu ringi tondu ringi mundu ni akinya handu ukona riu ringi nginya andu ta manogire. Riu ni nguhoya andu a wendi mwega o haria mundu othe angikorwo, andu a dini, anene a thirikari matuteithiririe o uria Ngai angimahotithia. Licha kwamba nipo katika hospitali ambayo ina vifaa tosha, lakini ukosefu wa fedha umefanya hilo limekuwa tatizo kubwa kwangu. Nahitaji shilingi milioni 6.5 ili kuweza kufanikisha matibabu yangu ya saratani ya damu na upasuaji wa bone marrow transplant, ambavyo vyote vinastahili vifanyike kwa pamoja. Ginyagia riria bururi ugatungania ndundu no thondeke mbutu imwe ya kurehe kihonia gia gutura gia kuhurana na murimu wa kansa, a Kenya ingi ta mwandiki wa mohoro Dennis Omondi Musindi megutura na kigiriko magietha uteithio mabururi-ini ma nanja. Lazima nilipie deni la shilingi milioni 1.4 ambalo limekuwepo, na pia niweze kuwa na shilingi milioni 6.5 kwa ajili ya bone marrow transplant. Ndugu zangu wa Kenya, kwa unyenyekevu naja kwenu, naomba msaada wenu wa kifedha tafadhali, niweze kupata matibabu hapa. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.